Mama yo, uka mama yo. Uka mama yo, no mwenda mukada no. Murei makofi, muigwe thauti peke yake acoke ikarethi. Ino ni ngatha ya kabete, icaguritwo kabete. Adu agithongori muriega. Muriega rege. Your Excellency the Governor Kiambu County, Daktari Kimani Wamatangi, Mheshimiwa my Lord model, Gathoni wa Mushomba, wapi makofi ya Mushomba. Our Speaker Wakili Thiongo, Mheshimiwa Wanyoto mwenzangu, Waheshimiwa Githunguri, Waheshimiwa wenzetu, athuri na atumia muriega rege. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jetagwo Grace Wanjiru wa Hinga kuria bunge majitaga mama yo thuretwo itura ritagwo Kabete niko kuria ndonyo ya Wangige kou nikuo maronire ari wega mutumia kwa ihinda riri amarugamirire ta MCA wao ne tugikenete ne guka guku na ndimucokerie ngatho ni tondu wa guthura mheshimiwa Wanyoto giki nikio kihinga gitu kia bunge. Wapi makofi ya mheshimiwa Wanyoto. Mwanake yo ne mwanake njamba ona taira turare kamete ya guthorima mathafu maito mabunge hado nake na ngamuririkania kama kuna watu ambao wamefanya kazi mzuri ni watu wa Githongori na especially Komothai. Ne todo wa guthura mwanake mbeu njithe aria maturaga meragirwo thirikari ni yanyu rocio rotagakia na inyu andu a Komothai mukiona ni kwagireire mugicagura mwanake uria ni atukenagia undu ucio ngi andu a Githongori mukiona ari wega mugicagura maito witu mheshimiwa Gathoni wa Mushomba mukimwira ni urutete we maito wa Kiambu riu tugogotua maito wa Githongori na nie tondu ndiratuire ndimumete ndimunyitete guo na ko Kabete makiugo nawe ne tukunegete thio khareria ndo Kabete toria Gathoni wa Mushomba ekaga. Your Excellency ongiro ni kuri muthenya ingeigwa ndikenete ni gukorwo guku Githongori tondu Githongori no andu aria marashia meciria tondu a Kabete tondu macagurite atumia matere na guoya atumia mekuyaria atumia meno camba atumia mekuga hati hega na haria ti hega. Your Excellency kuri muthenya ndirathamakire ndirera andu a Kiambu ngima na inyu andu a Githongori muthikiririe wega ithwe ni twathurire Governor Kimani Wamatangi ithwe na inywe torakimeririe atiriri acio makoretwo makimotho githigithia githigithano gitarandastandika torameririe atiriri twacagurire ite ithathatũ turamera ite ithathatũ mundu wothe arute wira wake na turera andu na makiria acio marambitie kithigithano gitarandastandika turamera inywe ithwe ta bunge ya Kiambu ithwe ne twehitete tukaiga ithwe ne tukumuonia ngangambute turamera tigana ina Governor wero ria umumohete na inywe wananchi mukumwira tigwa andu aitu ithe tigwa andu aitu ona mheshimiwa yo wanyu Gathoni wa Mushomba ri na githe tinyo muramuigereire giti. Your Excellency ne twacokia ngatho na nikio tukumagaritie na ithwe turaigirio handu-ini ha bunge othe ya Kiambu ithwe tukunyita Kimani Wamatangi guoko kwenda komakome inywe niguo mugite gotire ona mutungatirio na uriko ongethia atari na thuri akia kanitha kore ne kore ithwe na ithwe turaigire turi ni thuri ya kanitha Kimani Wamatangi tukumunyiterera guoko negetha hote kumurehera indo icio ciothe murenda muthuri angiumwo thayo gwake muciere mutumia ni onaga kendo anake akene mona kendo airetu akene mona kendo mwake ndorare na ithe mutio kiona muiretu ucio ni murore na ithe wao na githe Governor witu Kimani Wamatangi ndagito twarete wega na ithe turakiugirio twina majenero mangi macio mona murona haha ithe tukunyitirira Kimani Wamatangi
tondu twarora ri toronira Murang'a gutire bara niguo andu aitu Nyeri gutire bara niguo andu aitu Narok gutire bara niguo andu aitu kai gwakio ro muthenya ri Kiambu o gwakio no Kiambu o giakwa no Kiambu mukurutirwo ku vitalizer o bara ya kigia mukurutirwo ku mbeca icio ciothe wanyutu aiga bara ya kigia ona muthuri ndakere hinya nä må kwenda tå rekererie Kimani Wamatangi kaunti itu nä mugä te å guo nä må kwenda tå må rekererie arute wä ra nyonie naguo kwa andå aitå eke nyone na guoko Your Excellency ona andå a gä thå ngå ri nä guo maiga o guo Kabete raigire o guo kå rä a kå ngä guothe maraigire maigo onawe nä twakå rekereria Your Excellency uko na huo power tumekupe power watu wa Githunguri wamesema power Githunguri power Githunguri power Komathai power Wamatangi power Ngai witu ndake murathime andu aitu na mwike wega mungigoka Kabete mukawa we ngumo muno witagwo Njomacha mukanyua gikombe gia cai na indathi na mukaiga MCA etwo ningoka kuriha andu aitu haya tore mama yo iko makofi mega nego hau no gwendaga andu aguko mamenye moka Kabete matikari hacai na indathi tore makofi mheshimiwa cio haya tuko na mheshimiwa Rahab makofi kwa mheshimiwa tuna mheshimiwa Ruth nwaguko gwitu Githiga nwaguko mheshimiwa kaha makuone ora we muraihu ino ne gatha ya kuria Githiga na darasha ya muguti ikite campaign miaka almost 15 ate mwajagura nite gwika atia ne guthondeka gira a governor aciari na ciana cia thukuru cikuma murimo cikeringa murimo uria wa gathugu ona cigukuo ni mai governor kijira wanyu tu darasha no nginye thondeko tutirenda guka mathiko kana atia ate muno ni agoire na contractor on site na darasha ni rathi na mbere ni horo wa makana ti horo wa ma governor acoka ho anake aya jeshi nimnia huria mubira no rari na governors cup na turacokia ngatho urathire anake marumaga githioro magathi guthakira mubira githicoi na ni kilomita hakuhi 7 uranjira wanyu tundu kwenda kuigua horo cio urahe itinga rirathondeka kiharo gia githioro na kiharo gia githima ni horo wa ma thaisi excavator atindire ku no ndigukiaria thiko ile atindire ku no wira ore rutetwo ku governor ni wira muthaka muno Your Excellency ohete basari maita matatu na gutire kwa igwikana uguo ni horo wa ma governor na ni gwenda ngwire impact ya basari yo he mwana wa kuria githicoi athire akihituka kirathi giake gia class 8 agethie kundu gwitagwo Mererike Girls ndona Mererike mwana cio ni ahetukite muciari agikorwo ena thina na akirwara akienda indo ciake ciothe nginya ng'ombe na mwana ucio ndahotire kurikia ndarekeirwo school fees ya kuria Mererike mwana ucio arai na school fees ya 67,000 Kenya shillings mwana ucio ndiramwirire to ni agiretio gwikwo mock examination ndamwandikire commitment letter ya 20,000 Kenya shillings na nurangenire hindi uraigire ndukwenda kuigwa basari ya 1,200 ni 5,000 and above nigetha mundu agateithika kana atia leu mwana ucio ndiramurihira 2,000 na ndiramwira eno ingi yoka no gukuongerera nigetha ukagira certificate yaku to ni anyitire B- ucio iti mwana mugi Your Excellency tondu andu maragia ndeto mataramenya aciari yoro na haha ukimeta haha kigumo ukimena ndukwenda ukaigwa mundu ni endia mugunda wake na ni endia ng'ombe ciake ni tondu wa thibitari Your Excellency ukimeta na makiregister NHIF na kwima mata registered no mwe confirmire governor at NHIF yo ne dehe ne dehe governor rehete mieri 3 akareha 2023 November akareha December 2023 na akareha December 2024 na angikoro nduri urarora thi urore thimu yaku thaici othie nigetha make sure ati nejikatia ne ndehe no nanyita
na niä he må ciari tå cemaniri nake harä Your Excellency anjä ra wanyå tå nä ngwenda å thä cokerie gavana ngatho tondå niä kandi yakwa nä raruta wä ra ona yaũ ona yaku wä tagwo atä a wä å gama nä getha makuone no mä a maraiga atä wä tagwo Hana wa Mbui yaku nä ruta wä ra yakwa nä rutaga wä ra yes eni nä wega eko thimå karora ona baba yaku nä raruta wä ra yaku nä ndä he rä u må thuri na må tumia makiugä te nä raruta wä ra kwena cira å ngä kweri injira ndå agä thira mondå athiä arore kä Your Excellency nä kwenda gå cokeria ngatho again nä å ndå wakwa wa må ico nä å horo wa matawa kä gumo tha ici matawa nä mahorete like 2 weeks ago na nä ndä ratä tie ngari na vigilant nä promisire ngari nä getha matawa meke atä mathondekwo na nä ndä ramenya nä å kå he street rights nä getha nginya gå kå society security korwo top notch ngå rä kia na barabara gavana kuma ndaingä rire in about 1 year thondekete kilomita ĩmwe